Umothe na ira at least tikuru muno. Karibu sana. Asanti sana. Na nikwenda gukirathikiriria wabici ndicenjetie iri kuria Buruburu andu hetagwo Buruburu Complex. Na ningi ona nenda-ini ndicenjetie Facebook na TikTok muno mirire nigetha twaragie muno makiria ndathie live na maritwa ma nenda icio ni Anti-Trufena. Na we ona namba yakwa ya thimu wenda ku book session na hihi wenda kwandika message ni ngumiuga na ningucoka ndimiuge ringi tukirikia ni 0726232917. Agane atengera Dige mahenya hii. Aya, namba yako ya thimu ni 0726232917. Very good. Yes. Karibu sana thini wa session ya muthenya wa muthi tugucokia ciuria kuringana na iria tukiamukirite. Thank you. Na mahinda maria tukiri namo hwaini wa muthi. Watho wa Anti-Trufena riu tone twakiingira second half ya mwaka ri ni ucenjetie. Mawatho maticenjetie. Ex ndagacokererwo ona kwa hano watia. Ona twaingira Julai. Ona kwi Julai. Ona kwi Julai. Ex ndagacokererwo. Nginya heho ya nene. Ex uria wari kuo kwina riua. Ndacenjetie. No uri omwe. Koguo heho yathira no gukweherera. Andu hokihonie ngurarori. Ni atigane nake. Na muthuri wene to ngari ya borithi. No eri coka ceceni. Koguo andu matigane na ngari cia borithi na gutiri mbeca dating. Ndukaburizire mundu ati nigetha ati muikirie mbeca sijui ati agure token. Hapana. Utire kuheana mbeca dating. Andu maikare kaf. Dating tikitaga uchumi. Andu meterere nginya riria makahikania mbeca ciini vovo. Wagire mundu athukume mbeca ciake kana heo ni muciari. Mundu athukume mbeca ciake kana heo ni muciari na handu hau muthoni wa njadenda kuhaigua muno. Watho ucio ni areganio naguo. No cio niguo watho. Nigetha mundu andu matige gutigwo na mathire matigana. Itondu andu ni maratigwo na mathire muno ati twanditaga ngimutiga ena bia ciakwa ngimugurira kina na mawatho mangi maingi tuguthio tukimaragia. Aya tukirika ciuria inde cio muthe anti tukwambia na giki kia muiritu rori atiriri akoretwo akidate for 6 months then ati mwanake arakinyire handu aramutext FB aramwira ati ndarona relationship ino yao ina progress na riu arauga atiriri Anti-Trufena ni saidie tondu ni endete mwanake uyu muno na ndaraelewa progress ino arauga ni uhoro wayo ri niki kana niki kingiko gikiru na mwanake uyu. Andu magitigana ri ni mahuthagira miario different kuri angi maugaga atiriri ati ndirona tugithie handu angi nao makauga atiriri we were not made for each other. Icio ni statement iria ihuthagirwo andu mundu akienda gugute riu wakwira ndarona progress ri ni guteo ni gutigwo aratigwo na koguo muiritu abataire gwitikira na ndageke vitu kuingiire ko ni iritu matigwo magatu kama motivational speaker unaona mundu ekira mbica akauga ati Team Jesus ungiagekira mbica akauga female king riu cio ndaramenya ka female ni queen kana ni king angi nao makauga ati Iron Lady riu wagituika Iron yo hindi yo wagiteo riu makandika maundu magatinda magitema uri uramatigire koguo the best thing ri ni etikire ni amutige the fact that relationship yo ndiri na progress ri irona ni atiriri matiaganirirwo na hihi agithi asukume mwanake uyu ri mwanake ni akumwira atiriri ndirakwenda koguo understand statement yore auga tondu dating yagirirwo kugia na progress kana guthie na mbere atondu no ndiri na progress ri ni ehere koguo ri statement yo thera auga atiriri ndirenda tutigane. So in short ni notice ya survey to. Yes, ni notice. No amethingereria muno ri. Agukora nginya hau murango-ini hake handikitwo ero atiriri tutire hamwe. Break andu maki break up ri. Statement nyingi ni ciukaga. Neno ru no notice. No githungu yetherwo gia kugemia. Ni githungu andu maugi atiriri ni ndagudampu ni ndaguteri. Mambagiriria kuga ndirona tugithia haraya anga tutire na kioneki. Icio ciothe no njira cia
gukwira atiriri ni ndagutiga tondu ndirakwenda nawe ndugathie kuria nenda-ini kana kundu kungi utuike motivational speaker ukiugaga team Jesus ta mutarari na Jesu hindi rio rari relationship itikira na uthie keheri-ini uhone ucoke thoko. So in short mwanake amejikata ucio athiite mahiriria. Hena another lady arauga atiri anti najua hutani judge uguo niguo mbia arauga nenda advice yaku anti tondu arauga the lady is 25 yes na arauga hena muthuri wa miaka 56 na aramwira ni amwendete na ni arenda kumuhikia to take care of him na akauga muthuri uyu ri we haidwe nacio na ni muthuri na nginya ciana nene no ni anyendete muno no muiretu akauga atiri somehow ni araigua na kaguoya kidogo ngoro-ini no haria na arata ake othe ri maramwira that's a golden opportunity no arauga atiri anti Trufena ndiraigua ngoro yakwa ndiraigua na kaundu riwe confused etikirei no na kauga atiriri muthuri ni aramwirire atiriri wenda kwenda amuciarire ciana arendo maikarania take care of him will be fine. Ruri ni kera njira ndikamujaji tondu ariri nona miaka yake na ya muthuri uyu ni double ni matigana na miaka mingi no riu akiriganirwo atiriri anti hajaji ni ndijajaga riu ri ungirora kiuria kiu ri muthuri ena miaka iyo ri ucio ni muthuri ukirikitie retire tondu ni agikiria 55 ona ni possible akona ciana hi probably mari orika-ini rimwe na muiretu riu hena gatirendi kangi karoka kariri muthuri atigwo mukuru ri matigana na mutumia ri kana hi mutumia agikua ri muthuri uyu ni enda kuhikania no ahikanagia nigetha arorwo ni muiretu na endaga muiretu munini wa gutuma haria thi haria ihinda-ini riu ri ciana icio nacio no ikwende tondu ni irenda mundu wa kurora ithe matirenda gutinda makihuragirwo thimu ndiri ndirarugirwo ona ni nemirwo ni kwirugira koguo ni mendaga mundu koguo unge mistake uhoro ucio ri no wikore ati ni uthire kwi muthuri uyu ugiciragia ati muthuri ni akwendete no ugiciragia ciana ni ikwendete ciana ni irenda mundu wa kurora ithe nake muthuri ri ni arenda mundu wa kumurora kiuria kiu kirauga wega atiriri ati muiretu arauga atiriri muthuri arenda mundu wa kumurora to take care of him how ni statement iri ndarenda mundu akwenda ta mutumia ona ndarenda mundu ukumwenda ta mutumia arenda mundu wa gwika atia wa kumurora muthuri na ndarenda ciana koguo nona arenda mundu wa kumurora wa kumuheaga ndawa cia pressure na ndawa cia cukari muthuri angihitio guo athiire akure akue muiretu atigwo wikari mundu wa mbere kumumburithia ri ni ciana ici cia muthuri uyu hau ni wamenyaga atiriri ni ndirari caregiver ndirari ndagitari wa muthuri uyu ndirari maid no ndirari mutumia koguo kairitu gaka ni gakubatara kemenyerere muno na ni atige kwa assume ati muthuri ucio hihi angikua indo no cituike ciake although ni ndirari uhoro wa indo no ndirari uhoro wa riri waingira muturire-ini wa mundu wathie gutuika nasi no we orendaga gutuika mutumia koguo gutiri hindi ukaheo gite gia guikara ta mutumia we wira waku ni gutumwo ndehera ndawa agigwitaga maitu hau koguo ri tani amenya muthuri uyu ni ke arenda na kuga arenda mundu wa kumurora iyo ndi red flag njiganu muno. In fact una kaba mwanake wari kare ake uri mwitaga babe na mwanake makwanjiaga thabari me yake hamwe na makuranire hamwe tondu ona thia gutuika ngombo ya ciana iriku iria andu ni mamenya kana uratuika caregiver kana uratuika nasi kana wathie gutuika muthuri wa mundu mutumia wa mundu no waigua aratake othe maramwira hau ni tiki no kira tumara aratake mamwire ni indo ici ni utongo uyu wina muthuri uyu ni uga muthuri we haidwe nacio na ru mwiritu uyu ri angithia rorereirie indo ri no matuaga ati ndiu kira gituma mansi muthuri uyu agakua matigire indo ona no ukue mbere yake kana ona akuage gutigira
ngona handu ha kurora indo ri tarora kana uri urathi kuri we kana akwendete tondu wendo mbere tondu na indo icio no uheo uriragire ku uriragire Range Rover ona kaba gugithekera baithikiri-ini Muthoni ni aregana no horo ucio ndakwirire atiri utiganage na muthoni aratetera airitu na guku riu ri kurira ni kurira kana waririra Range Rover-ini kana waririra ku kurira ni kurira no gutheka ni gutheka ona okorwo wathekera nduthi iguru na kaba gutheka handu ha kurira aya another one muthi na ladies ya meno horo nake arauga atiriri Auntie Trufena my boyfriend akauga hindi ya birthday yake ri I gifted him ni amugurire iheo actually arauga nginya ni akombire mbeca nigetha a gift boyfriend yake muthenya wake wa birthday now come to her birthday yake yakinya ri ati the boyfriend ati agurire muzinga arauga agurire muzinga wa ngiri na magana meri doma kiuria tigana muthoni aguririo muzinga wa ngiri ya meri na muiritu ukauga ndakenire noria arakara to mwanake ni amenyire ni arakara ri oria mwanake ri mwanake akimwira ati unapenda drama riu akauga ati Auntie Trufena is this fair kana hihi muiritu ari wa munyota ai agikiona atiriri uyu no ateithirio ni muzinga no kuri undu ungienda Joy muno onake guteithika no uteithikire tu ni muzinga we no igwe muiritu hindi ya birthday ya mwanake nginya akombire mbeca nigetha amugurire iheo riu macio ni mahiti afurizaga ciake tondu riu ri waingira thiini wa dating imagine urafuriza mbeca ugurire mwanake kiheo ni umukenie his birthday macio ni mahitia ma mbere especially kufuriza agerirwo ni kugura kiheo no hoti wake haya undu uyu ungi naguo mwanake amugurira muzinga ri gwiciria mwanake ri amuguririo kiriende endete in fact muiritu ndanatwira ni kiagurire koguo no kwagurire kiria mwanake ekete atia endete na no mizinga njiguaga ni bei yayo eri iguru riu koguo ri akuoti nginya bei auga ni ya mbeca cigana auga agurire muzinga wa ngiri ya meri akiri mbeca ari mwanake munini we muthoni ndarakurora we tondu riri ona muthoni arakenda mwanake ucio akigure ki kiria wendete muno ri nikio heagwo hindi ya birthday yaku wenda muzinga ri ucio niguo heagwo okorwo wendete iratu ri uguragirwo kiratu okorwo wendete gutumithia njuiri ri uheagwo mbeca cia njuiri muiritu uyu ri ni kwendete muzinga mwanake agiciria no kio kingimukenia how dige jaji tondu na dijajaga ni aheirwo kiria kiramukenia koguo ingira thiini wa relationship ugaga kiria urenda tondu riu ri kiu nikio riheagwo hindi ya birthday riu haha gathaia andu eri ni maheanire iheo kai gukiheo muzinga na niguo akinyuaga ri no kwatwira hau ndanyuaga ndirona ari nduru no kwa muiritu aki-expectaga riri mwanake nake aki-reciprocate tondu ndiragiciria muiritu iheo iria akiheire mwanake birthday yake ri ciakirwo kindu we no umenya ndatwirite mbeca muiritu ndatwirite nginya kana ni 500 no ni specific na ni gukomba kombie na riu ri muzinga wa ngiri na meri hari anake ayoro na magithukuma civa ruari icio ni mbeca nyingi muno eni aheirwo kiria ndete reke ngwire wona waingira thiini wa relationship ri menyaga kiria wendete tondu kiria wendete no kio riheagwo andu ni maroraga mundu dating-ini angikorwo wendete muzinga ri ni anywe muzinga iyo ni draw muthoni he kiuria kwendaga kuria thiini wa kiuria kiu thina wakwa ni riri ndireciria muzinga uyu agura ri magurire moke manyuane tutinerwo but it sounds like it so ndaruga agurire okire na muzinga so ndeciria we agurire moke mapati but maybe hindi ya birthday ya mwanake ri makombire akimugurira kiheo na ringi onako matia kundanire ri akimugurira kiheo giake personal so birthday ya muiritu yathira ri aririkanago muzinga na riu ri
ingĩthiĩ na kĩũrio ũrĩa kĩrĩ itakwenda gwĩciria na itakwenda tondũ mũthoni ona akerauga atĩrĩ no ũkorwo na hatirĩ bata wa kũgeci rĩu rĩ tutiramenya kana mũzingo wa mũirĩtu anyuire wiki tondũ mwanake mũirĩtu ndanatwĩra tutinamenya kĩheo kĩrĩa atĩ amũgũrĩire mũirĩtu no agĩtũme kĩũria agĩthathaũranie kĩ athathaũranie ndeto ĩrĩkũ ĩno agathiĩ ndakwĩrire ũikare ũkĩhingaga microphone ĩrĩa ya mũthoni tondũ mũthoni rĩmwe nĩ atetagĩra girl child mũno nä tombe tå cokie gä kä mwanake tå taraikĩria mwanake rauga atĩrĩrĩ and Trufena there's this girl makoretwo makĩndate for a couple of months ndanauga nĩ mĩeri ĩigana no akauga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mũhonoku and she is a church girl no akauga atĩrĩrĩ mũirĩtu rĩu nĩ anjirie tũ complication twa rĩrĩ atĩ mwanake kũrĩa athomaga kanitha na mũirĩtu kũrĩa athomaga kanitha magĩthomaga kanitha ngũrani ikwenda gũtinda gĩcigwetana marĩtwa no nĩ akĩgwetete mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ ndangĩenda ũndũ ũngĩũka mũndũ ũkũmũconvert aume kanitha ũrĩa athomaga mangĩgathiĩ ũguo ma advance rĩ atĩ agĩcenjie mangĩhikania athiĩ kanitha wao atĩ we angĩenda gũstick kanitha-inĩ wao kũu nĩkuo atũrĩte rĩu mwanake aroria atĩrĩrĩ Aunty Trufena is this enough reason ya mũndũ kũrehe complication thĩinĩ wa relationship naguo ũhoro wa wĩtĩkio kana ũhoro wa ũkanitha rĩ nĩ ũbataire kũrorwo na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ maradate na aingĩ nĩ mathaũraga nĩ maiginoaga ũhoro ũcio mũno makona we kanitha ĩrĩa ũthiaga na niĩ ĩrĩa thiaga rĩ kana wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ ti kĩndũ tondũ nĩ twendaine no ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna rĩ nĩ acokaga wĩtĩkio-inĩ wake mũno na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga atĩ niĩ ndarĩ na thĩna ona ndatũraga hoyaga rĩu hĩndĩ ĩno mũrandĩti kana mũngĩthiĩ ũguo mũhikanie family kana kĩhiko kĩgĩe na mathĩna tondũ kĩhiko nĩ kĩgĩaga na mathĩna rĩ hau nĩho ũkanitha wanyu ũmwatũranagia tondũ mũrerana nĩ tũthiĩ gũkũ tũkahoe nake agakwĩra aca nĩ tũthiĩ gũkũ koguo maũndũ marĩa mwaiginoaga rĩ ma gwĩtĩkia rĩ kana ma ũkanitha rĩ nĩ mokaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na thĩna rĩu rĩ already nĩ magĩa na stand off na mauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndikuma kũrĩa nawe ndũkuma kũrĩa thomaga gũkũ nayo thomaga gũkũ tũiguithanie na mũndũ o wothe oĩ kũrĩa thomaga kũu nĩkuo kwega na kũu nĩkuo Ngai akoragwo tondũ wĩtĩkio wa mũndũ naguo rĩ ndũngĩhota kũgarũra na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ tũhe gĩtĩo wĩtĩkio wa mũndũ o kĩrĩa etĩkĩtie koguo rĩ mena option igĩrĩ either tondũ thaa ici matiraiguana wĩtĩkio kanitha na kanitha rĩ matigane o rĩu mũndũ athiĩ agacarie mũndũ wa kanitha yake ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ makiuge atĩrĩ reke tũgĩtwarane gathabarĩ gaka nginya kĩhiko-inĩ no twakinya kĩhiko-inĩ rĩ mũndũ agathiaga kanitha yake rĩu icio rĩu nĩ two hard decisions they choose their hard tondũ decisions icio no nditũ tondũ rĩu nĩ gũtigana no kũritũ na nĩ ningĩ kuuga mũthiĩ kĩhiko-inĩ na kanitha citahanaine no mũgũgĩthiĩ kũgĩa ciana rĩu itiramenyeka kũrĩa igathiĩ ũhoro wa ũkanitha ndũkanaiginowo hĩndĩ ya dating tondũ nĩ ũcokaga ũgoka ũgatũrania kĩhiko na gatagatĩ especially hĩndĩ ĩrĩa rĩu mathĩna maumĩra kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na mĩri ũhoro wa ũkanitha-inĩ wake koguo mathure no those two decisions nĩ decisions nditũ koguo magĩthure ũritũ ũrĩa makwenda kũgera ũguo dating-inĩ mwĩko mũiguanĩire kana nĩ mũgagĩtĩkĩra ũmwe nĩ agetĩkĩra gũcenjia no nginya tondũ ona no mwĩkorwo hena mũithĩramu na hena mũkristo ũyũ kristiani rĩ ndarona tarĩ ũndũ no hĩndĩ ĩrĩa ũyũ nake agathiĩ na mbere na ũithĩramu rĩ kana ũthiĩ na mbere na kristianity rĩ nona nĩ karehe thĩna angĩkorwo nĩ iramwatũrania mũrĩ dating tiganai tene handũ haigatũrania kĩhiko nginya kĩna ciana na mĩaka mũ university rĩ all right katwambe tuikiria tugucokereria na Aunty Trufena guku nĩ gwa kameme kayu ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 45 thoko ya Sokomurwa *441# thoko ĩno ĩna TV ĩna ng'ombe ĩna nduthi ĩna itagio na sola wona waingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno *441# mbeca kũhũthĩrwo gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 60 ũbindĩre kĩrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa *441#. From the highest point of Mount Kenya, Idhagarito, below Mount Kenya is the beloved
most valued treasure. We are we. Tori a Mobi, Gekoyo na Mobi, Mathaga Maitũ, Jabashito, Mathaga Maitũ, Nyararishito, Mathaga Maitũ. Welcome to Mathaga Festival 3.0. Music, storytelling, culture woven into one beautiful experience. Welcome to Mathaga Festival 3.0 on the 18th of July at Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Mathaga Festival 3.0. Gatano gaka tariki 10 July. Kameme kayo kamuige na Stanbic Bank tukarahukira Thika Maisha Heights Building Kenyatta Highway. Niukeyumiria ushemania one-on-one na team Arahoka Gatonyo Wambogomen na Coconut. Niugokoto heroganiro wakurua gukura na gutherema. Onao Stanbic Bank magayane nawe rogano rwao. Oho magutare uria ungikuria biashara yako. Negatano gaka Thika Town tumagaretio ni Stanbic Bank. Keep growing. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo, cagũra kĩrĩa ataaramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere, ona ndagĩtarĩ. Ngomi na mwana ndagĩka 47 gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcokereria na Antitrufena hwaĩ-inĩ wa mũthĩ Antitrufena tũgĩcokereria na ciũria. Yes. Ena mwanake ũrauga atĩrĩrĩ Antitrufena, my girlfriend is very nĩ amwendete muno na mathiĩte wega muno no rĩu akauga atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ aiguaga arĩ uncomfortable tondũ arauga this girl is very friendly and friendly to everyone na akauga rĩmwe nĩ aiguaga uncomfortable nĩ kuona mũirĩtu wake nginya nĩ entertainaga a lot of male friends. Rĩu aroria atĩrĩrĩ Antitrufena, is this normal with a girl kana ndĩna guoya? Rĩu rĩ he njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũradĩti mũndũ tondũ nĩ interview rĩ reke mũndũ aikare uria the original that person kana mũndũ aikare ũguo rĩ ndũgatindĩ ũkĩmwarĩria rora maũndũ marĩa postaga social media nĩgetha ũmũmenye ũtakũmũhingĩrĩria. Menya kũrĩa athiaga hookups rora nĩ aceraga nao no nĩ interview koguo ũrenda kũmũthima ũmũrore wega wone kana ũyũ rĩ no tũthiĩ level ĩngĩ nake. Angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio nĩ aronana mũno na opposite gender rĩ na nĩ mũirĩtu rĩ reke rora nginya relationship yao na anake aya aracera nao ndũkanahingĩrĩrie mũndũ nĩgetha ũhote kũmũmenya tondũ wambĩrĩria kũmwĩkĩra in a cage mũndũ ũcio nĩ aikaraga akiugaga ni reke ngĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ ũranjĩra no mwaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ akaruta character yothe koguo reke andũ marekanĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ angĩkorwo mũirĩtu nĩ endete muno ndũgũ ya anake arĩa angĩ rĩ na ũyũ nĩ boyfriend yake rĩ harĩ ũndũ ũngĩ njugaga ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo arata aku nĩ ũrona ta magũka gũthũkia relationship rĩ ma introduce kũrĩ mwendwa waku kamera atĩrĩrĩ ũyũ nĩ boyfriend yakwa nake boyfriend ũkamwĩra atĩrĩrĩ aya nĩ arata akwa arata acio he mĩhaka matangĩkĩra tondũ nĩ maramenya wĩna boyfriend nake boyfriend rĩ nĩ atuĩkaga very free tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ already rĩ aya nĩ mamũĩ no ndũngĩgĩtuĩka arata aku ũrĩthiaga nao na kũu na relationship yanyu nĩ ĩrathũka. Relationship ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthũkio nĩ ũndũ wa arata na nja tondũ nĩ very simple. Thiĩ nake hookups icio mũthiaga na ũkĩmũ-introduce ta boyfriend yaku angĩkorwo hatikĩrĩ ũcuke. Koguo mwanake ũyũ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ arĩria mũirĩtu wake akĩmũhe option icio na
na akimwire ati ni ndire na uru ndramenya anake amwe free no ungikima introduce kuri ni ri ona ni ndingikima idi kumenyekane nio undu ucio ni ukurehe assurance kana ni ukweheria nganja iria mwanake nacio tondu oyo na red flag ni undu magirirwo ni kwaria na ma sort out onake aroria atiriri Aunty Trufena ni muiretu aroria atiriri Aunty Trufena auga ndia koretwo na stress marathiite wega biu na boyfriend yake until she fell pregnant na akiuga pregnancy ni ya mwanake uyu no haria burekeire mwanake breaking news cia uhoro wa pregnancy akauga kuma hau mwanake ni acenjirie na akauga tene maragia wega muno auga they could chat overnight no kuma hindi akauga mwanake riu ni anyihitie miario na macemania kona he is somehow moody riu aroria atiriri Aunty Trufena ni nomo hari mwanake kubehave uguo kana uyu ni kaundu kangie nako riu ri mwanake oni aroneka na njira nguhi tarugite ihu riri na nikio njugaga atiriri hindi ya dating ri rorereria muno hindi ya mwagirirwo ni kuonana kimwiri tondu ona no muthi muonane kimwiri na dating iyo ri ona ndiri handu irorete riu hindi ya hoka uhoro wa obstacle ta ihu ri no nginya mwanake oni akurugaga riu angiko wena ni wohete nda na mwene ndeo ndari na bata nawe ri undu uria munene ubataire gwika ri ni kwi focus na wewe mwene na mwana ucio wi thiini waku tondu ungiambiriria gutengerania na mwanake o tengeranie ri ni ukwiruce kana ni ugwite na wage gutikira kia mwana ucio wi thiini waku kaingi na kaingi ri ndungiforce mundu atuike responsible wa ihu riaku na ni aregete na nikio kiratuma wone mwanake uyu hindi ririrwo guo breakirwo news athire thi tondu ti mundu urendaga uguo na ti mundu urehariirio uguo na ti mundu urenda gutuika ithe wa mwana ingikwira atiriri wothie na mbere na kurera ihu riri nginya hindi ria mwana uyu agaciarwo mwana aciarwo ri wire mwanake atiriri twika ithe wa mwana ona angiko nduranyenda ta mwenda ri twika ithe wa mwana no riu kufocus na mwanake uria ri ndukuhota gwitikira kia wahota kugia na mirimo nake mwana uyu nakuo thiini waku ri na wage kumutikira kia koguo kuwa ihu wega up to term uciare hindi yo ni mukaria na mwanake atiriri gitikire mwanake kia okorwo nduri na bata nake nani haya aye mwanake ororia atiriri Aunty Trufena makoretwo makidate no arauga atiriri tondu arauga anditi muiritu mathomaga nake yagicira ni makirikitie guthoma hihi akauga atiriri ni ahuteirio ni mundu wi muiritu ucio na kwao na akirwo muiritu ni ari mwana kwao muci atigite kwao muci no akauga muiritu ndari amwira na akauga ni arekiro tuiria wake and he is very confident na uira ati nima muiritu ni akona mwana atigite kwao no ndari amwira ihinda riria riothe makoretwo dating riu aroria atiriri Aunty Trufena he bata wa guthie na mbere na dating ino angikorwo muiritu ndari anjira ihinda riu riothe tukoretwo nake ati ni ari mwana muci maheni mangiri ni makorwo me manene muno na ni makoragwo mena ugwati tondu maheni ma kuhitha mwana mundu urakuhitha ndari na mwana ucio ni mundu uronania he maundu manene muno angikuhitha tondu arakuhitha ndari na mwana we muoyo mwana okeyumiria rimwe tene arenda umuohe ta mundu utari wagia mwana ri ucio ni mundu utangihota gutrust tondu riri angikoni arakuhenia angikoni arahitha ndari na mwana ri na mwana eho ri hihi ni maundu mariku maigana atia akuhithite andu a mahithaga ciana ri mahithaga ciana ati nigetha hindi ria aumbura ni ena mwana ri ndagateo no ndumeraga atiriri kaba umbure o tene nigetha uhe mwanake uyu chance ya guthie na mbere nawe kana umuhe chance nginya ya gukweherera tondu uri uretigira gutikana hanike ri ati ndukana tigwa ati tondu wina mwana ri no agagutiga na hindi yo kwanza ri igakorwo ri njuru tondu na no mukorwo muthiete deeper thiini wa relationship koguo ri mwanake uyu ni ngwenda kumwira atiriri ndaradate muiritu transparent tondu maundu maingi no mahithike no ndungihitha mwana
undu uri ungi ni kuonania ndendete mwana uyu wake tondu angĩkorwo nĩ aramuhitha rĩ acoke akaumbura at a time rĩ ni kuonania ndareka atia ndamwendete na nikio gitumaga wone riu ningi airitu wa maingira kihiko-ini ri makanjiriria kuga hihi ona uria ndahikite na mwana ucio ndendete mwana wakwa no kiuria ni riri angĩkorwo we ni wahithire mwana waku tondu ndimwendete ri ura expect atia mundu tari thakame yake amwende koguo nio menjagira irima iriku na riu ri imagine aramurora direct uguo na ndaramwira hena mwana hena kiumbe gikwao mwana kiu abataire gwiciria ke amenye aradate muiritu uithete secret nyingi muno ni mficha siri nyingi muno ena thiri nyingi muno kwanja henda kingi uri muiritu ruga atiriri boyfriend yake makoretwo makindite me mweri wa gatano no arauga atiriri makianjaniriria ri mwanake was very frank and open na akimwira teneri alikuwa ana deal na mama wase no akakuga riu ni acenjetie no akauga hinda riu maikaranetie ri he tundu anoticete twa behavior ya mwanake uyu na riu akauga this guy is childish ena kabana na akauga atiriri arataki othe ri makiambaniria tondu ni akimaheire urugano rwa mwanake akihana ri ni mamwirite atigane nake no akiuga let me give him a chance na akauga atiriri riu anti ino behavior ya mwanake uyu ri ndirona te gucenjia riu akauga atiriri do I still give him a chance kana ndimuohore tene ni tene mwanake ri akoragwo na wa mama no riu akamuga ni acenjirie riu he is back to his self nena kawana auga ena kawana riu kawana gaka ri ni gutunio ni wa mama aria tondu ari kuri wa mama ri kana mamazi o uri ari nake ri amuaga ta mwana wake koguo ni gutunio ni kugurirwo indo ni kugurirwo pizza ni gwitwo kababa ni kwirwo uguo no ru oka hari muiritu ri no na roles ni cia reverse riu should behave otherwise riu hari no ginya behave ta mundu rumeki riu koguo kawana gaka gatirathira tondu ni amenyerire ena kamenyeri na riu ri muiritu ni akuruta kibarua kinene muno kuruta mwanake uyu kuma kuri kababa na mutwe atuike riu aman na muiritu ndangihota tiga muiritu mwanake acenjirie na riu ri koguo muiritu abataire kwira mwanake na tondu hihi ni akimwirite na no arakiona ndigwiciria no ahote kumucenjia tondu muiritu ru nu gutwika ta mundu metheini wa relationship ino nake mwanake ri agitwike okababa na no igwa ni mundu wina wana ni kuga atiriri ni mundu utari na meciria turorete na guku tuthiite na guku o ri amenyerete kugurirwo pizza ni wa mama ri akimurumagio gwa akimwiraga kababa gakwa ri no ri no gu arenda muiritu eke atia eke na nikio rona ngehia andu mukana angĩkorwo wi mundu munini tigana na mbabas no tigana na mamas tondu wambiriria kudate andu acio wi munini ndukahota ku maintain mundu wa rika riaku tondu mundu wa rika riaku ri arenda uikare take na kuri maica wamenyeririo kuria magutunio na gutuo mwana wa kunanio mwana wathire kuria ukinanio witagwo kababa ukagurirwo nguo ukagurirwo kila kindu ati nginya ndungiciria kiria kirari yo sapa uraheo kila kindu woka mwena uyu ungire urendwo utuike mundurume no utuike mundurume responsible na provider ndukahota kudate muiritu wa rika riaku tondu muiritu wa rika riaku ri ara expect gukorwo uri mundurumeki andu acio ni ara madetagwo ukaigwa mundu akiuga ati urenda ati tugathi akauga ehe we njira uri urenda ugatuika nu ora sukuma relationship ino ni sukuma twende tondu kuria kungi ari sukuma asukuma akaenda nona ru muiritu egwatini munene muno ningi ukiambaniriria ndugu uria arata uyu murenda na marakwira arata kaingi matihitagia no igwa ni awonetwo na kerwo kande no murendana nayo ri ni atunagio muno ni wa mama ni angia mathikiriirie ru ndamathikiriirie no kweciragia ni uiru ruwe haha ai augite let me give him a chance no ko ni andu maramumena ru ucio ni mama's boy na agacoko okwa mama's mundu ni acokaga githaka kiria aumire
kuria we tucira kuria we tucira ri na kuria we tucorocoro ri kuu no kuo agacoka mwiritu ucio ni acarie mundurume tondu uyu ri uyu ni mama's boy na ndangihota kumutim ni ari mwiraga ndehera pizza muthi ndi thina cara mathaa maitå nä mathira haya tirihä haguo må na andå matigane na mama's boy rä u wabici yakwa ndigä cenjetie ä rä o kå rä a buruburu handå hetagwo buruburu complex no må thä nä må kå geithä tie itanariganä rwo nä må kå må geithä tio nä mbågua wa UK na ndaikaraga haraihu må no na London akä njä ra atä o må thenya radio yake ngari nä ĩkoragwo ĩ kameme ũguo mũkĩgeithĩke nenda-inĩ ciakwa thĩinĩ wa TikTok na thĩinĩ wa Facebook ndĩĩtaga Aunty Trufena ndigĩcenjetie ona hanini angĩkorwo nĩ ũrenda kũ book session nĩ ũrahĩtũkĩra through depression kana anxiety kana mwana waku ena thĩna ona kana heartbreak nĩ regire kũhona kana kĩhiko gĩaku kĩna thĩna no book for therapy sessions na namba ĩno namba yakwa nĩ 0726 232917 0726232917 ndakena muno nĩ gũthikĩrĩria tuonane next Wednesday bye thank you Aunty Trufena asante sana agoi nake hana mohoro ma thinacara hatiri ũndũ ũngĩ njĩtagwo section ngoni watho ita board chair